Thikũ ithatũ thutha wa mathiko ma Odinga, athuri kuuma ndũrĩrĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mekinyĩtie gaburi-inĩ gaka arĩ ta kĩonereria gĩa gĩtĩo kĩao kĩa mũico. Matongoretio nĩ ndundu ya athuri kuuma rũrĩrĩ rwa Agĩkũyũ mekinyĩtie gaburi-inĩ gaka gũkũ makigathĩrĩria ũcamba wa Odinga ũtongoria-inĩ, makĩmũgweta ta mũndũ ũrendete thayũ ndũrĩrĩ-inĩ ciothe bũrũri-inĩ. Nĩtũramũhete rĩtwa rĩa njamba nĩ tondũ wa ũcamba wake thĩinĩ wa ũtongoria na makĩria ndarĩ ũkabira. Athuri aya no morĩtie Akenya kũiyũkia thayũ ta wa Odinga na gwĩthema na ngayũkano cia kĩndũrĩrĩ. Mũthaitha tuthiĩ na mbere kũnyitana na community ciothe, ona community ya Luo gũkũ, na nĩguo wendi wa Raila uthiĩ na mbere kuonekana. Oho gavana wa kaunti ya Bungoma Kenneth Lusaka atongoretie ndundu ya athuri hamwe na family ya Elijah Masinde kuheana ndũmĩrĩri yao ya macakaya kũrĩ family ya Odinga, makĩmũgweta ta mũrata wa hakuhĩ na rũrĩrĩ rwao. Baba was very close to the people of Bungoma, especially the family of Elijah Masinde, who was one of the freedom fighters. Anytime he came to Bungoma, he went to Elijah Masinde Wanameme's home and even built for him a mausoleum. Mama Ida Odinga onake ni acerete gaburi-inĩ gaka kiroko kĩa ũmũthĩ. Raila athikĩtwo hakuhĩ na kaburi ka baba wao Jaramogi Oginga Odinga. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Francis Garuya.